Mahinda ma ndereti nĩ makinya gũkũ kwa Inoro TV. Thank you o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngwĩraga ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ũcagũrĩte Inoro TV gũkorwo ũkĩmĩrorera mahinda marĩ mothe. Mĩaka ta 20 mĩhetũku nĩguo mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ akinyire handũ akĩgĩa na mũtino wa barabara, mũtũrĩre wake ũgĩcenjia kuma hĩndĩ ĩyo. Thutha wa gũikara thibitarĩ kwa ihinda inene, mwĩrĩ wake ona gũtuĩka nĩ wacokirie ũgima wake wa mwĩrĩ, mwĩrĩ kũgũrũ gwake gũtiacokire ũrĩa kwagĩrĩire rĩngĩ, na ona ũmũthĩ ũyũ agĩthiĩ na bara kana agĩka maũndũ make, thĩna wake mũnene no kũgũrũ. No ona thengia wa gũkorwo agereire maũndũ macio mothe, ona thengia wa gũkorwo mũtũrĩre wake nĩ wakinyire handũ ũgĩcenjia kana ũkĩoya mwerekero ũngĩ, mũtũrĩre wake nĩ ũthiĩte na mbere wega, akaiyũkia mawĩra, akaiyũkia biacara, agakorwo nĩ aramĩruta, na makĩria ma macio mothe arauga nĩ arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Tũmenyane na mũgeni witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka. Thengiũ mũno. Thengiũ. Nĩ wega ũgeithie roreri Inoro TV, ũmatarĩrie we wĩũ, rora kamera ĩrĩa. Kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo Walter Kamau, na ndĩ mũikari wa Zimmerman kahinda karĩa gothe ingĩririkana. Ndĩ mũgima, ndĩrĩ o thukuru na nginya ona kahinda gaka njikaragwo Zimmerman. Ũgĩkinya handũ wa tũratũtarĩria, ũgĩkinya handũ mũtũrĩre ũkĩhana ta watinĩka, ũkĩoya mwerekero ũngĩ. Mũtũrĩre woya mwerekero ũngĩ rĩ, na ũgĩtuĩka nĩ waikara thibitarĩ kwa ihinda inene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagimarire rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wokire meciria-inĩ maku nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere? Ũndũ ũrĩa mũnene mũno, nĩ ndateithĩrĩirio mũno nĩ aciari na andũ arĩa marĩ hakuhĩ naniĩ, na njĩra ĩmwe ĩrĩa manyonirie kana nona kũrĩa ndakoretwo ndĩ thibitarĩ, ndonirio mũndũ wĩkũgĩa kaũndũ kanini mwena ũyũ atĩ ndũngĩhota kũruta wĩra na moko, ũrĩa wagĩrĩire gwĩka mũno nĩ kũhũthĩra hakiri ciaku nĩgetha ũkorwo, tondũ nĩcio ona ũrĩ mũgima mũno mwĩrĩ rĩ, na hakiri ndũracirutithia wĩra rĩ, ndũngĩhota gũkorwo ũkĩiyũkia maũndũ marĩa manene magĩrĩire. He mũndũ wa woria kĩũria, tũcoke thutha hanini. He mũndũ ũngĩenda kũmenya, mũtino wa bara rĩ, waumĩrire wĩ ũkũrũ wa mĩaka ĩigana na wonekire kũ? Mũtino wakwa wa bara wonekire barabara ya gũthiĩ mwena wa Machakos. Ndarĩ o kamũndũ kanini tu, ndarĩ o thukuru, no ũrĩa ũkoragwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa mawĩra ma mũciĩ marutagwo, na twarĩ ona ngari o kawaida, ngari cia biacara, twarĩ na marori twakoragwo namo tene ma gũkua mĩthanga. Rĩu nĩ ndakenaga ngĩtonya kuo rĩrĩa thukuru ĩhingĩtwo nĩgetha ahote gũthiĩ na rori ici, na tũgĩthiĩ, rori ĩrĩa twarĩ nayo ĩkĩgwa, ĩkĩgaragara, no tũtakũmenya tondũ twaumĩte tene mũno, tũtiũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ macuhĩrĩire na thutha. Ũguo yagaragara, ndarĩ harĩa mbere twĩna ndereba na mũndũ ũngĩ ũmwe. Yagaragara nĩ yoragire andũ aigana ũna, na arĩa twathire nao thibitarĩ, magĩthiĩ magĩtũ, niĩ ta niĩ nĩ mandigire thibitarĩ, aingĩ nĩ maheirwo rũtha na makĩinũka, na ngĩikara kahinda ka mĩeri 6 thibitarĩ, so between Kenyatta thibitarĩ na the spinal injury. Ĩĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtũrĩre woire mwerekero ũngĩ? Ĩĩ. No nĩ wahotire gũthiĩ na mbere na gĩthomo? Nĩ nda njugaga maũndũ ma Ngai tiga marĩa ma ũmũndũ, maũndũ ma Ngai nĩ maingĩ, tondũ niĩ njugaga nĩ Ngai wa ndutire wheelchair igũrũ, tondũ kwerĩtwo ndingĩhota gũthiĩ rĩngĩ na magũrũ makwa. Ũguo ngĩrwo ngũrĩrwo wheelchair nĩgetha ndĩmĩhũthĩre kahinda karĩa ngũkorwo ngĩtũra gũkũ thĩ ĩno, na ndiahotire. Ngai akĩndeithia, o one day ngĩkorwo nĩ ũndũ wa physio ĩrĩa ndekagwo nĩ thibitarĩ, spinal injury na Kenyatta, ngĩhota gũkorwo nĩ nda regain walk, ngĩhota gũthiĩ rĩngĩ na magũrũ. Na ndathiĩ na magũrũ, ndahũthĩrire mĩtĩ ĩrĩa andũ metaga crutches for a whole year. Andũ aingĩ ona Zimmerman manjũĩ nĩ ũndũ wa ũguo. Ngĩcoka thukuru, ngĩcoka thukuru mĩaka 2 thutha. Ngĩcoka thukuru na harĩa ingĩathire no harĩa aciari mangĩhota gũka kũnyona. Ũguo ndacokire thukuru ĩtagwo Ruiru High na ngĩthoma Ruiru High. Ngiuma Ruiru, form 4, ngĩthiĩ African Virtual University, ngĩthoma KCA. IAT ũguo ndĩna nĩ ndacokire na mũtũrĩre wa ũrĩa ngũhũthĩra hakiri mũno itakũhũthĩra hinya wa moko. Hihi rĩ kuma ũnini-inĩ waku rĩ kwĩrirĩria gwaku kwarĩ ũgatuĩka kĩ tondũ nĩtuonaga ciana ikĩũrio hihi we waneneha ũkenda gũtuĩka kĩ. Ngĩririkania tu mwĩroreri wa Inooro TV atĩ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko wa mũtũrĩre tondũ nĩ kwambĩrĩria nĩ mũtũrĩre kuoya mwerekera ũngĩ na gũkuonia atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ona thengia wa ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkorwo ũhanĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hihi rĩ wĩ mũnini wendaga gũgatuĩka kĩ na kĩrĩa wendaga rĩ nĩkĩ ũrĩ ũmũthĩ? Niĩ ndĩ mũnini mami witũ atũrerire na biacara ũguo nderiragĩria biacara no rĩmwe nĩ kũrĩ mũciari witũ ũngĩ my uncle wokire agĩtũria inyuĩ inyuothe rĩ twakĩrĩ aingĩ rĩ mũndũ angĩenda gũtuĩka kĩ na niĩ ndorio niĩ andũ othe tondũ twarĩ na my uncle twendete mũno arĩ a pilot ũguo mũndũ wothe augire arenda gũtuĩka pilot no niĩ tondũ ndarĩ o mũnini ndaugire ingĩenda gũtuĩka mũteti na gĩtũmi kĩa njuge ingĩenda gũtuĩka mũteti nĩ tondũ kwarĩ mũmbunge warĩ gwitũ ndĩ mũnini wetagwo Njenga wa Mũngai na Njenga wa Mũngai hĩndĩ ya Moi nĩoĩ kwaria mũno ũteti wa andũ a gwitũ mũno na kũu mĩena ya Njoro Moro na atetaga nĩgetha andũ makorwo mena maica mega na anyitwo tukona ngari ciothe cia gũthiĩ Nairobi cia gũka na kũu gwitũ nĩ cia goma na mũthenya ũrĩa agatua kũrekererio rĩ andũ othe makarũgamia maũndũ nĩgetha mathiĩ mamwĩrorere. Ũguo nĩ ndonaga arĩ mũndũ ũkoragwo na hinya na mũndũ ũkoragwo akiuga ũrĩa kwagĩrĩire na ngĩrirĩria mũno gũkanatuĩka mũteti ndĩ mũndũ mũnini. Nĩ warĩkia gĩthomo gĩaku nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ woire kana nĩ haha hangĩ wathire? Mũtũrĩre wa mũndũ wothe nĩ atĩ wona warĩkia thukuru ũkoragwo ũkĩĩra nĩ ũkuona wĩra. Ũguo niĩ rĩrĩa ndonire ndirona wĩra tondũ kũrĩa guothe ndathire internship gũthondeka computers gwĩkĩra softwares na ngĩona ndirona wĩra ũndũ ũrĩa ndeciririe gwĩka tondũ nĩ ndarĩ hĩndĩ ngari ĩtanagwa na thutha-inĩ rĩrĩa ndonire ta ndĩramenya nĩ ndamenyete hanini mũno gũtwarithia ngari ũguo nĩ ndonire mũndũ wokire mũndũ waikaraga kũrĩa twaikaraga akĩanjia kũnjĩraga tũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ gũtwarithia ngari ĩko tangĩndwarĩra ngari kĩwanja kũrĩa ngari ciendagĩrio hĩndĩ ĩyo ciendagĩrio Nyayo Stadium ũguo ngĩtwarithia ngari na ngĩona ta ndaikara kũu nĩ ndĩrahota kwendia ngari ĩmwe ngari igĩrĩ ũguo ngĩanjia kwendia ngari ũguo mũtũrĩre wakwa ngĩũcenjia ngĩtiga tondũ ndirona wĩra ngĩambĩrĩria kwendagia ngari na ona ũmũthĩ ũyũ no nyendagia na andũ arĩa makoragwo makĩenda kũimporterwo ngari on behalf rĩngĩ wĩna mbeca no nĩ ũrona ngari ĩrĩa ĩ gũkũ ĩna goro gũkĩra wĩreheire niĩ nĩ ndehagĩra andũ ngari na nĩ ndĩ biacara o ĩngĩ o hau nĩ ũndũ biacara ya ndauma kwendia ngari ngĩtukania na ngĩanjia kĩganda gĩakwa thondekaga ndugaga njũgũ ngaruga njũgũ na cashew nuts ngaruga macadamia ngacoka nĩ thondekaga ũkĩ nĩ ngũraga ũkĩ kuma arĩmi a kuma mwena wa Kitui nga package mĩkebe-inĩ ngamĩendia ma supermarket-inĩ. Kũrĩ nĩ gũkoragwo kũringana nawe wĩ thĩinĩ wa biacara rĩ nĩ gũkoragwo na ũtiganu gatagatĩ ka mũndũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ na mũndũ wĩna kawathe ona kanini harĩ challenges ũcemanĩtie nacio? I think ũrĩngiuga challenges cia biacara harĩ mũndũ mũgima na ũtarĩ mũgima no imwe nĩ kuoerwo indo ũngĩ andũ nĩ monaga ta tũtarĩ biũ tũtagĩrĩire kuoerwo indo no ũngĩcoka andũ arĩa moĩ biacara ta supermarkets iria suppliagĩra aingĩ nĩ mabokerire wega na rĩngĩ nĩ nyonaga tarĩ o kaũndũ karĩa harĩa gakĩambĩrĩria ũgakorwo we Ngai nĩwe ũkũhingũragĩra njĩra mũndũ ona akorwo nĩ aka notice rĩmwe rĩ nĩ gũkũria gakũria ĩ mũndũ ũyũ nyonaga ũgĩthiĩ nĩ gũciarwo ĩ kana nĩ atĩa no maũndũ hĩndĩ ĩyo makoragwo magarũrũkĩte no kaingĩ arĩa njũĩ manakorwo mena wathe kũngĩra tondũ nĩ makĩrĩ kuo nĩ njũĩ nĩ makoragwo na kaũritũ kanene mũno ga kuoerwo biacara tũwonagwo to tangĩhota o ta ũrĩa mũndũ ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ atonagwo no ahote wĩra, gũgakoragwo matiheagwo mawĩra na mena njĩra ĩrĩa nĩ mathomeire ũrĩa mangĩhota kũruta wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ biacara-inĩ wakorwo ũguo nĩguo andũ marakũhandle kana makahandle andũ angĩ rĩ, hihi nĩ ũkoragwo na ngoro ya kuona no ũhote gũteithia andũ arĩa hihi mangĩkorwo mena wathe wa njĩra o ciothe, hihi na njĩra ya kũmahe mawĩra, kũmateithia ũrĩa mangĩambĩrĩria mawĩra kana njĩra ĩngĩ o yothe, tondũ andũ acio nĩ makoragwo na mabataro maingĩ? Rĩngĩ no nyitithanie andũ arĩa me mawathe, na njoke nyitithanie na andũ aya othe anini arĩa metagwo youth, na rĩngĩ nyitithanie na atumia, tondũ wathe wa kwaga gũkorwo no wanjie biacara, kana mũndũ agakwĩra tondũ wĩna wathe, na mũtumia ũrĩa ũtangĩhota ku access mbeca, na mwanake ũrĩa mũnini ũtangĩhota ku access tenders nĩgetha ahote kwĩrutĩra mawĩra rĩ, nyonaga ta ndĩmanyitithanagia hamwe. Ũguo niĩ ũrĩa njĩkaga rĩ, mũndũ mũnini angĩũka kũrĩ niĩ akĩenda wĩra kana akĩ mũndũ atumia, ũrĩa ngoragwo ngĩuga nĩ kũmatara ndĩmataraga, na ndakora mũndũ ndona ta atangĩenda gũthikĩrĩria rĩ, nĩ nyendaga kũmuonia atĩ wathe, ta mũndũ ũmwe ugaga atĩ wathe nĩ degree cia mũndũ, o mũndũ wothe arĩ kũrĩ wĩ wathe wa mũtwe, kũrĩ wĩ wathe wa kũgũrũ, wa ritho. No ingĩheo niĩ kamweke kanini ngorwo tondũ no ngeretie hakwa rĩ, no nyende mũno gũteithĩrĩria andũ aya nini, nĩgetha na mũndũ mũno wĩ wathe nĩgetha ahote ku access mbeca na ahote gũthoma, gũthiĩ thukuru, ta ũrĩa twĩga kuona president athiĩte Thika akona andũ arĩa me wathe matirĩ mbathi, na agacoka akamera nĩ akamagũrĩra mbathi. Mau nĩmo maũndũ marĩa ingĩenda gũkorwo ngĩteithĩrĩria. Thank you. Bwana Kamau, nĩ wanĩrĩria atĩ no wende kuoya gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Roysambu. Nĩ ũhoro wĩho? Nĩguo. Hihi rĩ, wĩna ũcamba ũrĩkũ wa gũkorwo ũkĩhũrana na ũrĩa wĩkuo na arĩa hihi mathiũrũrũkĩirie marenda kwamũkĩra gĩturwa o kĩu? Maũndũ marĩa ingĩenda rĩngĩ kũgweta, na ndingĩenda mũno gũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa ũyũ wĩho, ingĩenda kwarĩrĩria makwa marĩa ingĩenda gwĩkĩra andũ gwitũ Roysambu. No nyende mũno, tondũ maũndũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno Roysambu nĩ security. Andũ nĩ marathagwo, andũ aya aitũ matwarithagia kibikibi marerera anake anini, nĩ marathagwo magĩtonyia andũ na kũu thĩiniĩ. No nyende mũno gũkorwo kwĩna nyitithania andũ, ĩrĩa ĩtagwo community patrol and nyumba kumi. No nyende gũthondeka matawa in the whole of Roysambu constituency, gũkorwo kwĩna matawa maingĩ, na mũno ngene mũno nĩ tondũ thirikari na thirikari na Kenya Power nĩ manjĩtie gwĩkĩra matawa gwitũ mũno. Ingĩarĩria ta barabara ĩrĩa ĩtarĩ yathondekwo ya Lumumba Drive, kwĩna matawa ũngĩthiĩ ũtukũ rĩu ndũngĩhũrwo, tiga rĩu nĩ barabara thũku. Njoke njuge no nyende mũno gũkorwo ngĩteithĩrĩria anake anini na atumia nĩ ũndũ wa mabiacara mao, nĩgetha mahote gũkorwo nĩ marona mbeca iria cikoragwo ciho, iria ciretwo youth fund, women fund. No nyende mũno gũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo, kĩrĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ingĩenda kũrũa nakĩo mũno ũhoro wa gwitũ. No nyende mũno ciana cia gwitũ Roysambu ihote gũthoma, na tũhote gũkorwo twĩna libraries. Whole constituency itũ ĩrĩ andũ itagũtara, ndĩgũtara ta voters a gwitũ nĩ 200,000 plus, rĩu ũngĩongerera na twĩ two, only two secondary schools in the whole constituency, na ti thukuru njega ingiuga atĩ nĩguo ingĩenda. No nyende mũno thukuru icio ndĩcitonyere, ndonyerere thukuru ciothe iria ciĩtagwo Mahiga, Roysambu, Kĩwanja, ngoragwo ngĩmenya ũrĩa ciana irathoma. He mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ, ta njũrĩria Walter atĩrĩrĩ, akĩenda gũtuĩka mũmbunge rĩ, na arĩ o thĩinĩ wa biacara rĩ, nĩkĩ kĩramũgucĩrĩria gũkorwo agĩtuĩka mũteti? Na ateti arĩa maingĩraga maita maingĩ makoragwo makĩingĩra nĩ ũndũ wa kuona loopholes itigĩtwo nĩ arĩa marĩ kuo. Nĩkĩ kĩramũgucĩrĩria we? Aya maũndũ marĩa maragucĩrĩria nĩ kwĩrorera ũrĩa gũkoragwo kuma rĩrĩa ndathiĩ ndũraga Roysambu over 20 years, ndĩroreire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingiuga, ona rĩrĩa ngũmba arĩ kuo, ithuĩ tũngĩtara tũtirĩ barabara, feeder roads ithuĩ tũtirĩ cia rami. Rĩngĩ ũngĩtara ta rĩu kuma Cooperative Bank gũthiĩ Deliverance Church Zimmerman gũthiũrũrũka, barabara ĩyo ĩtagwo slip road, ithuĩ tũtirĩ rami. Nĩma kwĩna loopholes cia kũingĩra ũteti-inĩ, maũndũ marĩa matekĩtwo marĩa ingĩenda gwĩka, no ingiuga rĩngĩ njĩre mũndũ wothe atĩ nĩ atĩ ũteti ũrĩa niĩ ndĩrenda gũkorwo naguo ti ũteti ũrĩa tũrona, ũrĩa tũrona andũ makĩnyitwo, ũrĩa tũrona andũ makĩaria. Ndingĩenda ngorwo nĩ ndĩrakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa gũkorwo ndĩ mũteti. Ingĩenda gũkoragwo o ũrĩa ndũrĩte ndĩkuĩte rĩ, noguo ndĩrenda ndĩkue nginya ona ingĩingĩra. Ĩĩ, ndingĩenda ũhĩtũke. Hihi no ukorwo wina mubango o wothe, tondu kundu ta Zimmerman nĩ njũĩ nĩ kũrĩ children's home, kundu Roysambu nĩ kũrĩ, Kahawa West nĩ kũrĩ, na gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaigua atĩ ateti nĩ mathire kũu gũteithĩrĩria ciana icio citarĩ na aciari ao me thĩinĩ wa children's home. Rĩmwe tuonaga magĩtũmwo mĩciĩ-inĩ mathiĩ makahoe nguo, makahoe irio. Hihi nĩ harĩ hĩndĩ ĩgoka we ũkĩenda gĩturwa ta kĩu wambe wĩcirie ũhoro wa ciana icio iria cithĩnĩkaga makĩria? Ĩĩ, rĩngĩ no njĩre mũndũ wothe aingĩre ona rĩngĩ Facebook, njĩtagwo Walter Kamau kana Eddie Walter. Ũngĩrora niĩ ndiendaga ũteti ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ ngũthiĩ ngũrĩre andũ njohi na ndigũthiĩ kũhoya kura kũrĩa ndingĩtonya kĩrabu hoe kura, no nyende mũno gũtonya kanitha hoe kura. No ũhoro wa ciana icio, children's home, children's home iria ciĩ gwitũ, rĩngĩ no ũngĩrora nĩ ũgũkora nĩ thiangĩte na nĩ ndwaraga indo iria ingĩhota, no nĩ ndwaraga mĩtu, nĩ ndwaraga ndawa cia magego, nĩ ndwaraga mĩkinyĩ, nĩgetha ona ciana ici nacio rĩ ikorwo onacio nĩ irona nĩ kũrĩ andũ mamendete. Na ti hĩndĩ ndanjia na kũrĩa nyumĩte rĩ, ithuĩ tũkoretwo tũkĩhanda mboga na marigũ o kũu Zimmerman, na aciari arĩa mandoraga rĩ nĩ makoretwo mĩaka yothe nĩ tuoyaga irio na tũgatwara mĩciĩ ona nyumba ya wazee. Ũngĩthiĩ kũu nĩ tũĩkaine tu nĩguo twendaga na nĩguo kaũndũ karĩa tũkoretwo tũgĩka. Ũguo ndigũcenjia, na no nyende mũno mũndũ wothe ũikaraga Roysambu, children's home, kũrĩ children home ĩmwe ingĩra andũ, ndiũĩ itoĩ kana mũndũ wothe ũrĩa wothe ũrenda gĩturwa, no nyende mũndũ wothe ũikaraga Roysambu ũthiĩ children home ĩ hakuhĩ na kanitha wa JJ. Harĩ children home ĩ hau ĩtagwo Gracious. Mwene children home ĩyo atonyaga ngari-inĩ akera andũ ndirĩ na mũtu wa hwaĩ-inĩ, pastor wĩho andũ akera andũ ndeithĩrĩria, na nĩgetha onie andũ ũhoro wa marĩ akuaga mbica cia ciana icio akonia andũ nĩgetha mamũhe mĩtu, mamũhe mbeca cia kũgũra mũtu. No njũrie mũndũ wothe rĩngĩ mathiĩ ona wakorwo wĩna nguo cia twana, arĩ na twana nginya twĩna mĩeri 11, mĩeri ĩna, twana twa arogotire twĩtetwo, andũ mathiĩ kuo na mathiĩ ona children home. Harĩ ĩngĩ ndĩronire ĩ along ĩ mwena wa Marurui, na ĩyo ĩ Roysambu. No nyende mũno andũ othe a Roysambu a wendi mwega, hatarĩ ũteti, hatarĩ atĩ tondũ nĩ ũrenda gĩturwa, ũthiĩ children's home ĩyo wĩrorere ciana icio, ũcikuĩre nguo icio, ũcikuĩre iratũ. Ona no wende kana kamwe ũtuĩke ũtue nĩ gaku, ũkoya ũgatware thukuru ĩrĩa ũramenya karĩinũkaga na gagacoka mũciĩ ũcio. Thank you. Tukĩrĩkĩrĩria to mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, nĩ twakorwo twathikĩrĩria rũgano rwa andũ arĩa makoragwo na thĩna wa ngothi, makiuga nĩ marecokia nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa maikaraga hakuhĩ nao matirametĩkĩra. Nĩ twakorwo ningĩ tuona rũgano rwa andũ arĩa makoragwo na thĩna wa bipolar disorder, nao nĩ makoragwo mata andũ aingĩ matakũmatauka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Andũ arĩa mena wathe makoragwo marĩ aingĩ all over na maikaranagia na andũ. Hihi no ũgĩe na kiugo kĩmwe kũrĩ akenya arĩa othe maikaranagia na mũndũ wĩ kawathe ona kanini? Ĩĩ, no njĩre mũndũ wothe, mũrimũ wothe ona to wathe, no kawathe kanini ga kuga mũndũ ndarĩ ũrĩa aciarirwo, mũndũ wothe ũrĩa ũikaranagia nawe, andũ nĩ thikũ ici nĩ mararwara, marwara andũ mamonagĩrĩria na kara. No njĩre mũndũ wothe kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno harĩ mũndũ wothe wĩ wathe kana mũndũ mũrwaru, no kĩndũ kĩmwendaga, endaga o wendo. Tiga kũmuonereria na kara, tondũ ũmũthĩ no ngorwo nĩ niĩ ngũthua, nĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkorwo itarĩ na ritho, no mũgĩkũyũ mũgĩ augaga atĩrĩrĩ, ũtakuĩte rĩ ndũrĩkĩtie kũmbwo, tondũ ndũĩ kana ũkainũka na kũgũrũ kũmwe kana na ritho rĩmwe kana na ciara ciothe irĩ nenge. Ũguo ingĩũria mũndũ wothe, wende mũndũ, tondũ onawe rũciũ no ũkorwo ũrĩ in the same position ya mũndũ ũcio. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inoro TV, na ndĩrona mathaa maitũ nĩ mahĩtũka, no hahe mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe akĩenda gĩturwa rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩtuĩrĩra kwaria ũru kana gũtuhũkwo mĩario ya rũmena. Hihi we ũkĩenda gĩturwa rĩ, ũratuĩrĩra gũkorwo wĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ? Rĩngĩ njoke o rĩngĩ na njuge rĩngĩ, andũ aya makoragwo mathiũrũrũkĩirie atongoria aitũ rĩ, metagwo security details yake, nĩ matũmaga mũndũ wothe ahĩtũkwo nĩ maũndũ na gũkorwo ũrĩ mũnene, tondũ tuonaga othe mararia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũingĩ. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ũmũthĩ ũyũ nduĩke no nyende kwaria ciugo iria igũkĩra mũtwe wakwa, iria ngwenda mũno, ta ũrĩa ndũrĩte rĩngĩ Mũgĩkũyũ augaga tũnua twitũ tũtunĩre ngũ rĩ, niĩ gakwa ndaunĩire tene, na ndigwĩciria nĩ ngauga ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ ndingĩenda ciana ciakwa ciĩragwo, baba wanyu nĩwe ũraugire kabira ĩno kana kabira ĩno. Ndingĩenda ũguo, tondũ mĩrerere-inĩ itũ yothe, rĩngĩ mũndũ ata tiga nĩ andũ makĩriganĩrwo rĩ, ithuothe tũrĩ amwe, na rĩngĩ tondũ in every constituency area ciothe in the whole country, mũndũ ũcio ũtarathikĩrĩria rũthiomi rũrũ ndĩrauga rĩ, mwĩre mũtongoria no no mwĩre mũtongoria athuragwo nĩ andũ othe, na ndũkamuonererie ũmwĩre atĩ we wĩ wa kabira ĩrĩkũ. Aca, niĩ ndirĩ wa kũu na ndigakorwo ndĩrĩ wakuo, na ndona ta ingiuga rĩ, ndigwĩciria nĩ niĩ. Thengiũ mũno. Inoro TV twakwendithĩria wega Thank you. o kũrĩa guothe ũkorwo ũgĩthiĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma mĩaraho. No igua kiugo kĩmwe tu kĩa mwĩhoko, mũndũ ona angĩkorwo ena wathe wa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ũndũ ũrĩa arabatara no kwendwo na kũiyũkio na nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. Ririkana, mangĩkĩheo mwĩhoko na njĩra nene rĩ, ithe matikĩrĩ na kĩoneki kĩnene makĩria ona gĩa gũtuĩka atongoria a bata gũkũ bũrũri-inĩ, mangĩhota gũteithĩrĩria na magune andũ aingĩ mũno makĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV.